Samido akiaria ciĩgiĩ gũtiga bamĩrĩ yake na Eddie kũrĩa USA na akorwo agĩcokera gũkũ Kenya. Fans a Karen Nyamu a hoping wona acoka Kenya nĩ agũthondeka maũndũ na Karen Nyamu. Nyamu akoretwo akiumbũrania ũrĩa makoretwo na ihinda iritũ kũrera ciana ciao na Samido kuma matigane, na makĩria Karen akiuga maũndũ maritũhire makĩria rĩrĩa akorirwo akĩingĩra in a new relationship. Karen akoretwo akiuga insecurities cia Samido nĩ ũndũ wa her new relationship nĩcio itũmĩte maremwo gũ-co-parent. Kaũndũ rĩu karonekana Karen acokereire baby daddy wake wa mbere DJ Saint Kelvin rĩu nĩ ũra attend mĩcemanio ya ciana cia Karen iria Samido akoretwo agĩkorwo akĩ-attend. At one point kaũndũ kau nĩ gakoretwo gagĩtuthũra gĩcanjama gũkũ online, kuona Karen rĩrĩa makĩrĩ hamwe na Samido akoretwo agĩtũma Samido kana magĩthiĩ na Samido mĩcemanio-inĩ ĩyo ya kairĩtu gaka kao na first baby daddy na gũkorwo agĩikia baby daddy nja at the time. No rĩu Karen aronekana gũkumbatĩria ũreri wa ciana na first baby daddy kũrĩa makoretwo makĩ-attend hamwe graduation ya kairĩtu kao. Karen arĩ na gĩkeno kĩnene nĩ akorwo agĩshare mbica ciao na first baby daddy makĩrĩ graduation ya kairĩtu kao na nĩ kaũndũ gagĩkorwo gagĩkenererwo mũno nĩ fans ake, makĩona they are still co-parenting wega despite Karen Nyamu gũkorwo akiuga maũndũ nĩ maritũ mũno wona guoka kũrĩ ũreri wa ciana ciao ici makĩgĩte hamwe na Samido. Fans a Karen oroho nĩ makorwo makĩmũtindĩka makĩmwĩra ashare mbica ciake na her new man, makĩmwĩra rĩu magĩrĩire gũthiĩ mĩcemanio ĩyo nake ta ũrĩa makoretwo magĩka rĩrĩa makĩrĩ na Samido. Nyamu ndanakorwo akĩ-respond kũrĩ comments icio, but akoretwo akiuga nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mathũkanire gatagatĩ wake na Samido after gwĩkĩra relationship yao online ndangĩcokera mahĩtia macio. No akĩrĩ na gĩkeno kĩnene mũno nĩ agĩkorwo agĩshare mbica ici akĩonania ũreri wa ciana na first baby daddy nĩ ũrathiĩ na mbere wega despite maũndũ gũgĩkorwo makĩritũha gatagatĩ wake na Samido. Andũ makĩhoka wona Samido acoka Kenya ta ũrĩa arakiuga nĩ magũgĩkorwo magĩthondeka maũndũ na tuone Samido agĩ-spend time na ciana ciao na Karen ta ũrĩa agĩkoretwo agĩ-spend time na ciana ciao na Eddie. Derito, make sure you turn on your notification